si wewe Bwana, ningekuwaje leo? Kama si wewe Bwana, waje leo. Kama si wewe Bwana, ningekuwaje leo? Kama si wewe Bwana, kama si wewe Bwana, ningekuwaje? Kama si wewe Bwana, ningekuwaje? Kama si wewe Bwana, ningekuwaje leo? Kama si wewe Bwana, nimepata neema yako, neema yako, nimepata neema yako. Wewe ni mwema, nimepata neema yako, neema yako, nimepata neema yako. Wewe ni mwema, nimepata nguvu zako, nguvu zako, nimepata nguvu zako. Wewe ni mwema, nimepata upendo wako, upendo wako, nimepata upendo wako. Wewe ni mwema, nimepata neema yako, neema yako, nimepata neema yako. Wewe ni mwema, nimepata nguvu yako, nguvu zako, nimepata nguvu zako. Wewe ni mwema, nimepata rehema zako, rehema zako, nimepata rehema zako Baba. Wewe ni mwema, nimepata uwezo wako, uwezo wako, nimepata roho wako. Wewe ni mwema, nimepata roho wako, na Mtakatifu, nimepata roho wako. Wewe ni mwema. Hello to you, Elizabeth. Aroho so Jehova Ngai witũ nĩ atũtũrĩtie na agatumenyerera wega. Amen. Now I'm back. I'm in Kenya, not in Southern Sudan. Na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũndũ kũu. Nĩ kũrĩ andũ matwendete mũno na nĩ bũrũri mwega nĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ marahil kuma economic crisis. Kanitha naguo wĩna wendo, andũ mendete Ngai, ona kwagĩa ũrugarĩ twagocire tũkĩgoca na tũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno. Ngai nĩ mwega. Rekei tũingĩre maandĩko-inĩ. Nĩndaririkana harĩa twĩrĩgĩte twarĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa 34 kia ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, na nĩngwenda kuga atĩ rũgendo rũrũ rwa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria rũthiĩte rũkĩgĩaga cama o mũthenya, na nĩ wega nĩ mawĩra marĩa njiguĩte. He mũndũ ũranjĩrire mũthuri wake ndendaga mũndũ ũrahutia rĩndiũ ĩno ithaa ta rĩrĩ, tondũ nĩ akenete mũno nĩ kũmenya maũndũ mekuo me Bibilia-inĩ na ndeciragia mekuo. Na nĩ wega rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩonaga ũguo. Twatigĩire gĩcigo gĩkĩ kaũndũ gekĩka, na ũmũthĩ nĩ ngwenda maũndũ marĩa ndĩraria mwambe mũmenye nĩ kũrĩ mogwati matwaranaga na mũndũ rĩrĩa arega kũhingia mĩhĩtwa, na makĩria mbere ya Ngai. Tondũ maũndũ maya megũthiĩ makĩoneka, nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga maũndũ mogwati maingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Jakubu aratũngana namo arĩkĩtie gũcoka Canaan. Magwati maya ndarĩ namo na kũrĩa, no rĩu maya nĩ makĩra. No ũngĩrora he kaũndũ erĩire Jehova harĩa gĩcigo kĩa 28 rĩrĩa onire ngathĩ ĩhutĩtie thĩ na kahutia matu-inĩ, erĩire Ngai na kanua gake, rĩrĩa ũkanjokia bũrũri ũyũ, haha nĩho ngoka ngaka kĩgongona, na haha hagetwo Betheli, haha nĩho gakũhe nyũmba yaku, nĩ ngaruta nginya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ciothe ngakorwo nacio.
no riria okire muririkane ndari aretekera guthia hau Betheli na ningwenda umuthi Ngai atuteithia tukinye hau wone no gwati umwe turona haha gicigo giki gia 34 riria twahutire hindi wengi ati mwari wake the only girl kaire tugaga kau kamwetu niko kau wonire kathi kururana kuuguo gakiono ni mwanake ndimwita kimundu gigwitwo Shechem tondu gitiekire yake mundu giki na ni anyitirwo kia hinya ni tuonirio uguo hindi wengi na arikia kunyitwo kia hinya ithe Jakubu ni amenyire no ndari undu ekire acokire gweterera ariu ake moke moima migunda-ini moka maheo horo undu ucio ni wa mararakire muno no kwacagacainio icio ri Shechem ni ekwira ithe Hamoru akamwira please mwiritu ucio ni ngumwenda ngwenda atuike mutumia wakwa itikirai muthiethi gai tuthie nigetha tunengerwo riu moka kumenya mucii nigetha maheo uria mekuracia gutiri undu maregete na maingira ho ni ukuona kaundu ka mwanya muno karekika ati ni hari na ihinda rironeka riri iritu muno riguka tondu riria mokire Hamoru na muriu Shechem na makirehetwo ni aria mamarehete uthoni uyu maroka tu o guthingiriria manengerwo Daina atuike mutumia wa Shechem already ni amuthahitie ni amuthukitie tondu Daina ari virgin no ru ni akomwonage kia hinya iyo ni rape na ari moka guthingiriria kiuria kiria ngwenda kurio muthi ni atiriri kai andu amahana atia ona hatiri handu marona mahitia mau maroko kuga manengerwo matiramenya mwiritu ni wa muhiriga uriku tondu muhiriga uria twaranaga na Ngai wa Israeli muhiriga ucio nduhana uguo marenda guka tondu marenda gutua hatiri na mahitia maundu maria mekagwo ma kinduire ma waganu no mekwo anywhere timo magirwo gukorwo magekwo nyumba ya Jehova kana nyumba ya ciana iria cietanitio na Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka na haha riria mokire ariu a Jakubu ni mathikiriirie muno handu kae kuriganirwo maraigua ndeto ino na ki agikinya handu makiuga turenda tunengere uria mukwenda mutwire mwanake akiuga gutiri undu ndegete o racio ria muritia ni tukumunengera na riri handu hau hari kaundu kaingirire na niho ndeto yoimire muhiriga-ini wa Israeli nio megucokia ciana ciake igicokia cia Jakubu ikimera wega atiriri mukimenye ithui uria tuhana ithui tutariu na tutingihikania kana tutingeneana mwiri witu kuri andu mataruite wona kurua hau tiga kurora ki mwiri-ini andu aya maroiga turi ciana cia covenant ithui turi ciana cia kiraniro covenant na how ni very important mumenye kirikaniro ni kiri hinya wakio na ha niho merire Hamoru na muriu Shechem ithui tukumunengera mwari uyu mwari kenyu na arume anyu othe marikia kurua marua niguo tukumunengera magikiuga bas aikorwo ni uguo ri hatikiri na thina tondu ndeto no njega no gukirua tutiri undu tukiregete muhiriga ucio wao umenye ndwaruaga muhiriga uyu wa Shechem mena Hamoru ithe andu acio matiari akurua no riu ni ma subject wo kana ni maigerio irua-ini maigerio horo wa kiraniro no he undu Biblia roiga muno ati anake ya Jakubu moigirio deceitfully kana ne maheni maigeria kuhetwo he wara waingira hau na kurendwo atia mahinda maya aya metikira ni mekurua nigetha makinengerwo mwiritu uyu atuike
wao kana ahikio nĩ Shechem marekia guthie na kurua na ciugo icio nĩ ciakĩmakenirie mũno makĩmenya ĩyo nĩyo condition ona gũtirĩ indo tũretio o gũkĩgimara githĩ toguo tũgwĩka. Rĩrĩa mathire nĩ mathire na makĩra arũme arĩa angĩ othe atĩ nĩ twaheo condition na andũ aya mokĩte gũkũ maroneka mena riri mena ũthaka mena maũndũ ma hinya nĩ twarĩkanĩra nao atĩ ona no mahikie airĩtu aitũ ona no marĩmage gũkũ no tũhũre biacara hamwe no mũkana ũrĩa wĩho kana condition nĩ atĩ ithuothe arũme twĩtĩkĩre kũrua. We must be circumcised. Andũ a Ngai nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe ka mwanya mũno karoneka haha. Arũme nĩ metĩkĩrire othe. Tarorai mwaingĩrio covenant ĩtarĩ yanyu nĩ ũndũ wa mwanake ũmwe tu one mũtumia. Ĩkaĩ wendo naguo hana atĩa? Ĩkawe mũritũ atĩa? Ĩko gũtitikania atĩa? No thĩna wĩ mbere. Haha nĩho hagĩaga cama mũno tondũ andũ aya marĩkia kũrua nĩ ũkĩrĩ meruo-inĩ thikũ ya gatatũ. Haha tũnyite wega thikũ ya gatatũ. Rĩu haha andũ makirĩte ũguo na ruo rwao na thĩna wao. Thikũ ya gatatũ he brother igĩrĩ cioyanire. Brother igĩrĩ cia mũndũ gwĩtwo Daina na nĩ andũ matathakagwo nao mũhĩrĩga wa Simeoni na wa Levi. Simeon ũngĩririkana thĩinĩ wa rũciaro rwa mũndũ gwĩtwo Jakubu aroka mũriũ wa Lea. Ũririkane kwaciarwo Ruben na gũgĩũka acio othe maraciarwo hau wa Simeon maraciarwo nĩ mũndũ gwĩtwo Lea. Na nĩ kwenda ũnyite kaũndũ kamwe ũyũ ũngĩ naguo mũrũ wa ithe kana mũrũ wa nyina na mũndũ gwĩtwo Dana ũrĩa ũngĩ mekũnyitana na Simeon nĩ mũndũ gwĩtwo Levi. Ũyũ nĩwe ithe wa mũhĩrĩga wa Alawi. Ũririkane aya nĩo marutaga athĩnjĩri Ngai na andũ a gũtungata hekarũ-inĩ kana hema-inĩ ya Jehova kũringana na watho ũrĩa warĩtio ũgereire he Musa. Andũ aya erĩ manyitana Simeon na Levi mathire makĩingĩra kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Hamoru na mũndũ gwĩtwo Shechem na arũme arĩa angĩ othe. Mamarutĩire wĩra mũru tondũ mamagũthaga matingĩhota kwĩyũrĩria na makĩũraga othe makĩmoraga na makĩnina arũme acio a mũhĩrĩga ũcio. Ũguo nĩ kweheria kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na ũndũrũme ũrĩa wanyaririre mwarĩ wa nyina. Rekei ndĩmwĩre haha nĩho ngũmwĩra never joke with a Jew. Ndũkanae gũthaka na Mũyahudi. Hutagia ũhoro wao tondũ matukũ marĩa manini athikĩrĩria akwa ndanagweta ndanagĩa na mweke wa gũikarania nao. Ngai akahe mweke ngathiĩ kuo maita merĩ na rĩa kerĩ nĩ ndaikarire mweri mũgima na Ayahudi na harĩ kaũndũ ka mwanya mũno na nĩho njĩraga athomi a Bible school, please rĩhoya Ngai Jesu atanacoka wone kamweke ũcere bũrũri ũrĩa nĩgetha ũhote kuona maũndũ maya. He maũndũ ũkerorera ĩtagwo walking the Bible rĩrĩa wĩ bũrũri ũcio. Na Wayahudi ndũngĩhota gũkana ũngĩmarora wega nĩ ũkuona nĩ andũ a mwanya mũno tondũ ũngĩrora andũ aya nĩ hĩndĩ macoka. Ciana ici citiciarĩirwo gũkũ cia Jakubu cioka ing'eni ithe nowe ũĩ gũkũ no moka na nĩ mambĩrĩria kũruta haro ya mũthemba ũyũ ya kũgitĩra mwena wao, kũgitĩra rũrĩrĩ rwao, kũgitĩra kĩgongona kana kĩndũ gĩtagwo kĩĩranĩro kĩao. And that is one thing ũtũmaga ngenere na nyende Mũyahudi tondũ hakinya nĩ security kana ũhoro wa ũgitĩri ndathakaga naguo. Anona maingĩ anahũrwo mbara nyingĩ no ndathakaga na kĩrĩa. Na nĩ tũrĩthiĩ tuone maũndũ mangĩ maingĩ tondũ maũndũ maya ũrona haha nĩ megũthiĩ makĩguũragia o ũrĩa tũrathiĩ na hena ũndũ wa mwanya ingĩenda mũmenye
ati hindi no ruracio ruruka gwitio kana megukite mokaga nigetha mathaithane au mwanake wa ikare na Daina ri muririkane Daina ari okuo ahithitwo no mwanake uyu kwao Shekem kuo ni guka moka kuga ni amena muiritu magitarirwo mero ria megutarwo hau ni wega gu clarify kuo hindi no Simeon na Levi moraga arume aya othe niguo kirwo riu ni ario aya giothe a Jakubu makinyitanira matonyire itura riu makigira indo magikua ginya atumia aku na ciana magistua captives magicoka makithie makioraga na ruhio rwa njora mundu gwitwo Hamoru na murio Shekem uyu wa komete kia hinya na mundu gwitwo Daina na mathie ku makiruta Daina na makiinuka nake ni wega hau anyitwo wega na ndetwere guka ni ati Jakubu ithe ena guoya muingi muno amerire riu uria mwanjika inyui wa mbere ni mugutuma nduike mundu mumeneku muno na andu no mongane andu a mavururi maya a Kanani a Perizite no manyitane riu manjukire na ni muona ithuĩ turi anini tutikire aingi kiuria kiria kiuritio muhari wa muico na au ni ngwenda urore wega muno muhari ucio wa muico wa chapter 34 ni muhari wa 31 ariu ake mamuririe atiriri we baba ni uragetigirwo guothe na ki no riri andu aya ni makiagirirwo matue mwari witu ta mumaraya giko kiu gia gukoma nake kianya ni makiagirirwo matue tari mumaraya kiuria kiu ingikurorera wega ni ngukwira ni kironania ruo rwao ati kairitu kao Daina giko kiu gekirwo gekwo na njira njoru muno ta mumaraya reke twambe tutigire hau ngwire tugiuka gicio gia 35 ni ngukuonia na ni wega unyite ni hari kindu gitagwo dangers of the forgotten vows kana mogwati matwaranaga na mihitwa itari rahingio kana regete kuhingio torugicio gia 35 no he gukuonia haria Ngai ari tike tuingire chapter 35 wone kaundu ka mwanya karoneka riu Ngai ni atikira kwaria na mundu gwitwo Jakubu akira Jakubu riu ni ugukira no thie Betheli no ture kuo umake ciugo icio arise go up to Bethel and dwell there no coke uthondekire kigongona hau o ni ndakumirire riria woraga ukiurira muru wa nyukwa Esau ni ndakumire tarora ngeyoka kuririkania mundu gwitwo Jakubu ni twari na kirikaniro nawe na ni ngwenda gukwira na ndanoiga muno gutire kindu gikenagia Ngai ta ihoya riria rikoragwo rina vow kana rina kiraniro hĩndĩ ĩrĩa othe ũrahoya no kerĩra Ngai mwathani wahe wĩra rĩu tondu nĩ thomete ndĩna maratathi maya wahe wĩra niona mũcara wa mbere ngatwara kanitha-inĩ ũrutĩre Ngai wĩra mwathani Ngai niĩ ndona ũhotanĩire mbara ĩno nditikano ĩno niĩ nĩ ngagutungatĩra nĩ ngekona angĩ manerĩra Ngai maũndũ manene niĩ nginya mũgũnda wakwa nĩ ngagaya wako kigongona kana wako nyumba yaku andu manerera Ngai maundu macio na wakenagia Ngai muno ona riria Hana erire Ngai ni uhe kahi na kahe kau gakunengera gatungata nyumba yaku uririkane hindi arera Ngai uguo Ngai already ni ambiriirie kurakario ni Eli na ciana ciake koguo hindi ria Hana eragira Ngai uguo Ngai akimenya haha na nikio gugikia muthenya uyu ungi mundu gwitwo Hana ni ohete nda ngagwire Ngai ni akenagio ni ihoya rina vow tondu nake ri ni endaga ngwataniro itu nake riu aya mundu gwitwo Jakubu erire Ngai akamwira ndacoka Betheli ni ngaka kigongona
ningekona ningagutua Ngai wakwa ningakunengera gicunje gia 10 kia indo ciothe no acoka muririkane ethire kundu gwetagwo Sukoth ndakwiririo make hau athire itura ritagwo Sukoth. Sukoth riminaga shelter, riminaga kuiganira. Ha ni muikuruko kuria honoki Kristiano mendete uguo muno matikwenda handu mekuruta thogora aikarire kuu na agiaka ithunu na agithondekera nyamu ciake. No riu Ngai nioka na ningwenda gukwira nguririkania Ngai ndariganagirwo kiria wamwirire ni aririkanaga na mundu uri ukoragwo hathara-ini ni we ni urona wa mbere mundu gwitwo Daina ni akwo kigero ngero wekirwo ndireciria korwo mundu yokite Betheli aruta igongona riria erire Jehova ugiteri ni ungionekete thiini wa mucii wake. Now egwika atia to neigua ni Ngai waria hatire na itheru. Mundu gwitwo Jakubu erire andu ake maundu matatu. Wa mbere akimera tondu ni Ngai waria akimera riu mweherie ngai ciothe mwenacio cia mihianano. Wa keri akimera ni hindi ya gwithamba tuthere. Guthera kuu ni gwitheria to mwiri no nungerora ni ukuona nginya uhoro wa gwicokera. Na wa gatatu twikire nguo ingi. Maundu ma matatu wa mbere ni kweheria ngai ciothe iria ingi tiga Ngai wa Israeli. Wa keri ni gwithamba, purifying themselves. Kuria mekaga ni mahuthagira nginya igata nginya andu magithamba nigetha matuike ni magithera. Na wa gatatu ni gwikira nguo ingi. Na no nyende ngurie ngai ici ni iriku mari nacio matire maroneka make interact na andu akana ni kuma riria macokete. Ngai iria main ciragwetwo riria wacoka chapter 31 ni ndakuonirie kamuharike hau kamuhari ga 19 chapter 31 verse 19 ni ukuririkana ni hatwirire wega atireco ni aiyete ngai cia ithe Laban na akahitha ngai icio. Koguo ni ta kuonania ona meguku nyumba ya Jakubu no marehithania na magacirongoria. Koguo Jakubu akiuga riu icio cieherio na ni marutururia indo nyingi muno nginya ivini na andu ciothe makinengera Jakubu. Na riu ni megwika undu wa mwanya nigetha mambate mathie kuria Betheli. Anyitire indo icio ciothe cia mihianano mundu gwetwo Jakubu acithikire gitina-ini kia muti uria wa mugandi Terebinth muti wa mugandi uria wari itura riri mari. Na itura riri ni ririku uririkane riu turathakira itura ria Shekemu ni itura riu riri othe. Na hari kaundu ka mwanya karekika ati mundu gwitwo Jakubu tondu nierwo uguo ni moyana riu na andu ake. Riu ndenda wone makiambata marorete Betheli na mandiko maroiga atiriri makiambata kana magithie. Na ningwenda gukuririkania uhoro wa kwambata kwa Jehova guthie nyumba-ini ya Jehova guthie Betheli guthie wendo-ini wa Ngai gutikoragwo ari muikuruko gutura gucokagirira uguo gutikoragwo ari muikuruko hindi ciothe ni kwambata ugakora nginya Amuna Zakaria makiuga uria wothe muhirigo wothe utakambata Jerusalemu uthathaiye Jehova kwa gutikoira mbura. Andu aria matetikagira mwambato wa guthie gwambararia na guthathaia Ngai andu acio monaga mathina maingi muno. Na nikio rona riu Ngai ni akiforce kana ni atindika mundu gwitwo Jakubu ambate na andu ake marorete ku marorete Betheli. Tiuka no uririkane uria tuthomire muhari wa mbere gicigo gia 35 erirwo athie Betheli ambata kuori ature kuo dwell there. Kiugo kiu ni giguthie gicokaga tukiaria tondu no ukona mundu gwitwo Jakubu ndaraigua tondu no agacoka imona ndegũikara muno no ni akiambata na mbata egwika atia maundu mara kigongona giki egwaka akinya Betheli
nĩekũruta magongona hau, nĩegũita indo, na agĩcoka kĩgongona gĩkĩ agĩgĩta El Bethel. El Bethel nĩ kũmini nĩ Ngai wa nyũmba ya Ngai. Rĩu ndegũgĩta mũndũ, ndegũgĩta o Betheli, aroiga El Bethel. Rĩu nĩ atũnganĩte na Ngai wa nyũmba ya Ngai. Ũguo nĩguo eramina. Na he kaũndũ kega mũno karoneka haha, atĩ Ngai rĩu nĩekumĩrĩra Jakubu, nĩekũmwarĩria. Rĩu nĩekũmwarĩria, ekũmwarĩria atĩa? Aracokera maũndũ marĩa amwarĩirie gĩcigo kĩa 32 arĩkia kũng'eng'ana na mũraika na kĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩho ũrona Ngai nĩegũcokera ciugo ici akĩmwĩre atĩrĩ, we wĩtagwo Jakubu, no ũririkane wĩ Isiraeli, rĩtwa rĩaku kuma rĩu rĩtagwo Isiraeli. Agĩcoka akĩongerera ciugo ingĩ iria ciarĩirio Adamu, iria ciarĩirio Nuhu, iria cianarĩrio andũ arĩa Ngai endaga makorwo marĩ kĩhumo kĩa rũrĩrĩ. Ciugo ici nĩ irĩkũ? Erirwo atĩrĩ, na gĩthũngũ kĩroiga be fruitful and multiply. We ũciarane na ũthegee. Ciugo icio ngĩrora ciaragĩrio andũ ta mũndũ gwĩtwo Adamu akĩambĩrĩria rũciaro. Nuhu nake tondũ andũ othe nĩ maninwo nĩ kĩguũ akĩambĩrĩria rũciaro. Na haha nĩho tugaga Isiraeli nĩwe watuĩkire rĩu ithe wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Ayahudi a Isiraeli. Nĩ tũĩ ithe wao nĩ Ibrahimu na wĩtĩkio, no Jakubu arĩ wa generation ya gatatũ kuma Ibrahimu nĩwe rĩu wamba kĩondo. Na haha nĩ very important kũmenya ciugo iria ikwario haha. Ngai arera Jakubu, na nĩ ciugo ngwenda ona ithuĩ tũcigue. Ngai arotwarĩria ciugo ta ici. Arera mũndũ gwĩtwo Jakubu atĩ thĩinĩ waku nĩ gũkoima athamaki. In you shall come, from you shall come kings. Na nĩ gũkagĩa company of nations. Bũrũri nĩ makanyitana, nĩ magakorwo me maingĩ moimĩte harĩ we. Koguo ndũkeyone ũguo hana, ũguo ũretigĩra atĩ wĩna ariũ aku tu, wĩna ciana nini, famĩlĩ yaku ti nene. Thĩinĩ waku nĩ gũkoima mabũrũri. Athamaki nĩ magaciarwo kuma harĩ we. Kenjaria njuge thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, andũ arĩa macokete makaingĩra mũhĩrĩga wa Isiraeli na ũndũ wa igongona rĩrĩa inene rĩa ũiti wa thakame ya gatũrũme Jesu Kristo, nĩo mahetwo rũtha rũrũ. Nĩ ngwenda kuga ũũ, nĩ kũrĩ na ũthamaki to ũyũ wa gwatha mabũrũri. Nĩ ngwenda ndĩmwĩre thĩinĩ wa economic world kana thĩ ya kĩuchumi, thĩ ya maũndũ marĩa mangĩ, kũrĩ na ũndũ Ngai areka mwerũ nginya gĩthomo-inĩ, kinyagia maũndũ ma gũtongoria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo corporate bodies. Rekei ndĩmwĩre, ciana cia andũ a Ngai arĩa manyitaine na kĩgongona gĩkĩ, arĩa macokete mũhĩrĩga-inĩ wa Ayahudi na njĩra ya gũitĩrwo thakame nĩ Jesu Kristo, nĩ marona maũndũ maya na nĩ megũka makĩonekaga kĩa hinya na hinya mũno atĩ mũndũ wenyitithania na kĩgongona kĩa Ngai, o ũrĩa atariĩ o ũguo atariĩ, no nĩ anyiha harĩ Ngai. Nĩ gũgũkorwo na ĩrĩa twĩtaga shifting kana kĩndũ gĩtagwo paradigm shift, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩonekana atĩ nĩ kũrĩ kũrũgamĩrĩrwo kwa maũndũ, kwa mabiacara, kwa maũndũ manene kumanĩte na kiugo gĩkĩ. Erirwo thĩinĩ waku nĩ gũkoima andũ a gũthamaka, nĩ gũkoima mabũrũri. Ngai witũ arotũhe ona ithuĩ ĩkorwo ĩ portion citũ. Reke mũrũguo na mwarĩguo, ciana cianyu, ciana citũ, Ngai arocihe mũhari ũyũ ũtuĩke wao, na nĩgetha matuĩke a kũhotana. Na tũgĩthiĩ na mbere, reke hutia haha atĩ he kaũndũ gekĩka, tondũ nĩ arĩ ciugo ici ciothe na nĩ aigua ũrĩa Ngai oiga. Jakubu arũgamirie pira
akirugamia ihiga. Ndakwire hindu wengi ati Jakubu niendete kurugamia mahiga muno makiririkano, stones of memory. Ekirire ihiga riu ageitiriria divei, agicoka ageitiriria maguta pira-ini iyo, na hau niho aigire nima handu haha niho haroneka ni place haria Ngai we mwene aikarite, na agicokera ringi akiuga ino ikiri nyumba ya Jehova, kimita Bethel. Uraguonie uhoro wa Jakubu gucoka Bethel, ni acoka na hingia mwihito ucio. Kiria tutarona aho nyite wega, tutirona ta he handu araruta gicunjĩ gĩa 10 kiria erire Ngai. Koguo Ngai ndariganĩirwo, Ngai no ararora. Rekei twĩhokeke na Ngai atuteithie. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Ndeto-inĩ ĩno he kaũndũ ndatiga ndikwenda gũtukania, atĩ he kaũndũ kaingĩrĩtio harĩa gĩcigo gĩa 35 mũhari wa 8. Mũirĩtu wĩtagwo Debora watungatagĩra Rebeka nyina wa Jakubu arerĩkana nĩ akuĩte, na arĩkia gũkua harĩa athikirwo aroneka athikĩtwo o harĩa mũgandi-inĩ harĩa Jakubu mũĩ athiĩte akahitha ngai cia mĩhianano. Area ĩyo haroneka noho mũndũ gwĩtwo Debora arathikwo, nĩwe watungatagĩra Rebeka. Hau nĩ kaũraini gokĩire hau, ona hatimenyekaga kana harekĩka o hĩndĩ ĩno ya Jakubu kana hekĩkĩte mbere hagaka phrase o hau, no rĩu ũguo nĩguo hahana. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũkorwo akĩona thĩna nĩ mũtumia wa Jakubu ũrĩa endete mũno, na nĩwe Rakeli. Na nĩho tũrathiĩ rĩu, na nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Jakubu tamaka rĩu ningĩ nĩehera Betheli. Erirwo atũre kuo na nĩarega, rĩu nĩanjia gũthama. Nĩaikũrũka rĩu arathiĩ kũndũ kũretwo arorete Efratha, na kũndũ gũkũ arathiĩ Efrath arathiĩ agereire nĩekũgerera itũra rĩrĩa rĩu ũmũthĩ twĩtaga Bethlehem. No ũririkane rũgendo-inĩ rũrũ atathiĩte mũno, gũtuĩkaga mũndũ gwĩtwo Rakeli akĩiyũrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ruo rwa gũciara, ruo rwa kũgĩa mwana. Na ruo rũrũ rũrokĩra ha? Ruo rũrũ mũririkane nĩ rwakĩra na nĩ rwatuĩka ĩretwo hard labor. Na he kaũndũ karoneka tondũ mũtumia ũyũ nĩarogetwo, kenjuge nĩarogetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jakubu. Kũrogwo atĩa? Na ciugo. Jakubu erĩte Labani hĩndĩ ĩrĩa marũmĩrĩire agĩetha ngai ciake, Jakubu atumũrĩte kanua koiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgũkorwo na ngai ciaku rĩ ndagatũre muoyo. That was very sad. Ndagatũre muoyo. Nĩahũthĩra ciugo icio na nĩoigire na nĩciakinyanĩra. Ndĩmwĩraga ciugo no ciario, na mũciaria ehere kana akue kana akorwo atarĩ ho, no ciugo nĩ itũraga na nĩciendaga irutĩrwo wĩra nĩgetha itikae kũgia mĩtũrĩre ya andũ. Rĩu mũndũ gwĩtwo Resho akĩgĩa kahĩĩ rĩu haha, ona nĩaronio tondũ nĩaronio kahĩĩ gaka, no aroiga atĩrĩrĩ, ruo rũrũ nĩ rũgĩkĩrire nĩ rũmũgiire mũno. Kahĩĩ kau agetire Ben-Oni. Ben-Oni ĩronania wega piũ atĩ nĩ mũriũ wa mathĩna, kana nĩ mwana, a son of sorrow. Kĩu already nakĩo nĩ kĩrumi araria, arenda kũruma mwana wa ciara tondũ nĩ ruo rũrĩa agĩa naguo na thĩna mũingĩ mũno. Ũririkane nĩ kahĩĩ gake ga kerĩ araciara. No ciugo icio arĩkia gũtamũka ũguo, oiga mwana egwĩtwo Ben-Oni, Jakubu arĩ hakuhĩ. Jakubu akĩnyita ciugo icio agĩciunanga. Araciunanga nakĩ? Akiuga ca mwana ũyũ egwĩtwo Benjamin, na Benjamin nĩ kuga the son of my right hand, kana nĩ mũriũ wĩna hinya, wĩ guoko gwakwa kwa ũrĩo. Hau nĩguo Jakubu ekire, nĩanina kĩrumi kĩa mũtumia
kira gikurumaga mwana uyu nake niekira ritwa riki reke ndimwire maritwa na ndiro iga ugithio gicenjagia no ni wega kumarutira wira tono ko witanitio na ritwa rirakugia ha niho njugaga wina hoti wakuna kiraniro kana covenant ya ritwa ria gukwananga na gwikira ritwa ringi ha niho ndiciragia andu aria maheagwo maritwa meri akaheo ria umiriria kana ringi akaheo korwo no rikorwo ri no guo ri ngiuga ukinengerwo ringi rikorwo ni ria kunanga kirumi kingikorwo anyway ndiraruta no horo wa maritwa na mathaa maitu ni mathira no ni ngwenda kumwira ati Jakubu haha ni ekire giko kiega muno ona korwo ciugo ciake nicio ironania ikururitie ndeto ino ya gukua kwa Recho kigia mwana ni ngwenda kuga haha ni ohiga muno to ni ahuria mwana na mwita Benjamin handu ha Ben Oni Ngai witu aromurathi na Kenya bendigire hau no mathina maya mothe nguririkanie ni marakuana na Jakubu kurega gukinderia Betheli itura riria erire Jehova ni agatura. God bless you. Agareke tutigire hau na nigetha tuhoye. Reke tuhoye. Jehova Ngai ndagucokeria ngatho na ndoiga we Ngai hamwe na ithui we gikeno gitu we uteithio witu Mwathani turekere mehia na mahitia mothe maciraniro twana kwirira tukarega kuhingia na twahoya Ngai tuteithie ithui ta muhiriga waku wa Ukristiano twitikire kwambata Betheli na nigetha tuhingie mihitwa itu ndahoya umuthi kuri andu aku megukorwo mari mateithie kuhingia mihitwa na nigetha ugitiri waku naguo turane hamwe na ithui ona bururi uyu naguo wa Kenya ni twawariria na twiga mihitwa yaregire kuhingio ringi ni maithe maitu mihitwa merire Ngai ni mahoyaga na makoiga mbeca cia kahua cia ingiha cia macani ni tugagutungatira ni tugakuhe githaka we Jehova no matiahingirie na koya gukorwo nikio muthi nginya urimi wa indo icio ucokete thi twahoya tukihera mehia mau Ngai witu tuteithie kuhingia mihitwa iria twana kwirira ni twahoya kirathimo no gitiri no hotani thini wa micii itu na matura maitu ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu ni twahoya amen and amen. Ngai witu murathime. I love you all. Reke njokere namba yakwa ya thimu ni 0720 709 625 ningucokera 0720 709 625. God bless you. Shalom.